rege tukamunyita ogeni muno thini wa tabarira ya kimuri biseisho murona kana vision ine ya nyune bisasi ya kuma kuria githimo nimwe kwemwe niguo kurahanika riu tuikarite haha ni majitie ogwakia miaki bara magikagia mahiga makirurungana ni undu wa andu megwitwo IBC ni kurikana NASA ni maraheania marua muthenya wa ira marauga ni makorwo mena mirurungano Monday, Wednesday na Friday noguo niguo kuhana githimo tukorwo tukiaraniria na mwandiki witũ wa mohoro imwe kwemwe kuma githimo kahinda gatari kunene. Nituko tukiaraniria na mwandiki witũ wa mohoro oria we ku mwena wa githimo kaida atari kunene ni mbica cia githimo oringi ni tabarira ya kimuri muthenya wa muthi tukiurania bururi weha kabawe twina Senator Isaac Mwaura na mundu ajira very strategic ita Nelson Mandela but ohiro miaka 27 one stone akiumajira akitoka president no mina National Assembly radio Senate ko tutika surprised we a presidential candidate gai agenda nego kugitwika okay na siasa nego cora nego cora no mundu ngo atigocora nego ngejokora no kora no gicoraga ejone Isaac Mwaura nikitwina Charles Munywi ne wakiri hamwe na MP ka mheshimiwa wako ule mwana wa Laikipia West mudhuri wa speaker ya Laikipia County Assembly na ndo gato muhumbe thombe nio mathondekete mawatho maria maingi thĩinĩ wa bunge ciothe cia county ko nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West. Congratulations. Thank you muno. Ma feedback maoni SBS ni ndona andu maritie muno rucini rwa umuthi akauga jegana nderitu ni ndamugeithia amwe aitu tutumaga nyumba nginya kimuri githire twetereire mbura iure tuhande miti akauga mutwakaga muno kudos ni muthemba wa kuma kuria Mount Kenya. Inoro huyo mheshimiwa akikuja mwambie hadi watu wa college tunangojea bursaries. We want to raise great people from Laikipia. Na wewe marenda bursary kabisa na nogia tweke ugo shoge jegana nderitu ningenaga nikimuri yitia o hau na makijero kuma Karafa Embu County. Raira arathi atige akia mwaki niguo age matwaro Hegi court auga Hague court morning Kimore Jegana Waihura, you are doing a very good job, thank you very much. Say hi to the heroes. Akauga ask them, are we too much on politics that we have forgotten Wanjiko and her needs? Health, food, security are at stake. Soga kauga Deritona Jegaga idea. I watch Kimore, I love it. I like Mheshimiwa Mwaura datigaga na okay something datigaga gwikira kitenge atumithagia kitenge kuonani. He looks good with them. Wajiko noigwa Wajiko kuma Bakas Wajiko to horo la tutaka ni kitenge ka ni no yalon de botumia ko dubagira ni ari fashion house wathi umugeithia muno nego mugeithia na ndu mamenye giki kitagwo kitenge mundurumia nekire no itagwo kaptang okay no Wajiko ne thengio muno no ni thengio muno na ni ndre uragia muthenya ungetiriri andu mahikania twagirwo kuikara miaka igana tugikanjia gwikira itenge ihanaine
no kiuria Raila is campaigning secretly. He has installed so many billboards. Veronica Kumakagemi Oshoga Kagahai, good for not mixing parties. Uhuru has 1 vote, Raila has 1 vote. We are the people with votes. Keep cool, Kenyans wait for Jubilee to win. Gai Arihaga Wera Wamo Koma Ado Narasoka Korea Wera wa Raila Noriko. Ne Gladys Korea Veka. Haike Mure Raila tukirora wega captaincy yake no tugire ni maandamano todo hana haha aroiga week maita matatu leu ego di auge o muthenya ado marore muno uhoro ucio. Mike Najenga salimia wageni hao na uambie mheshimiwa hiyo amendment ikipita president make sure ata sign on 25th ndio wasipate time ya kukibia kwa court. Ate egara tukiro kagido no atego sign wotuko radi tashotuko Mwaura carefully address the security issue. This is a good loophole which must be covered fully. Kijana kile toko koretie withdraw ya security kana ikoge kego atio. Mone Mike Nderito, a master from Nyeri. I am really worried about our nation. There are many wazungu in our country telling us this and that, does and don't. And the countries they have been into are collapsing. Swali ni je, are they with NASA? And what are the Jubilee doing? Ushia mali horoa the ambassadors. Mali horoa Arab Springs. That High Commissioner kana ambassadors ya mali mafuri mashio ni omego huko. I want to ask if candidates are supposed to take nomination papers. Rojo do yatorori ya modo it. 14 koigate. The worst mistakes was to allow IBC to settle on 2 candidates for the fresh elections. Hapo ni Noma Nawaboi Wagidrai. Hi Derito and Mike, your show is excellent. Thank you very much. What elections are you talking about? And Chebukati have not yet received anybody's nomination papers or nomination papers. Note the Supreme Court ordered for a fresh election, not a rerun. Washira New City Karimenu, but residing at Ruai, Nairobi. Santi sana. Mwana wa Facebook kutwena Joroge Kamau wa Zuku wa Santi kauga hali aborori orereu no mahoya, we are not in the right direction. MCA koji MC na kiboga kitete hira MC na shingi heta MC kari okigojiri halo Jega Nderito salimia Mwaura na Munyui sana hapo Muranga Nowera, lakini pesa ndio iko na shida kupatikana. Hii uchaguzi ifanywe haraka. Jado na mahodi na Mainajen morning Mike ask Derito kwa mtetea Raila, maisha ni ngumu, we want to move on. I live in Anbagon where an experience crashes. Please, as people do their think of babies and pregnant women, they do suffer the most. Yate wala joria agako bara ona tata we wa mwenori gwa kuria kile como choque Grace Macharia na baira ni ya kiroga ma kada candidate vai Grace Macharia ya kwa debe tuamue hakuna nusu mkate. Karaja wange do, thank you very much. Akaga hello Mike and Derito, say hi to Maura and Mr. Manyui. I'm watching from Githurai 44 and we are very worried because of this great country of ours. If there will be no faster solution, this country will go to pieces in some parts. Not all about Wanjiko will always who always suffers. No gaidari akoma kauga Raila anonyo buo na agadi nabel na kulate we timukenu. Nextly, I just love the depth analysis from Wakili, very composed and detailed. Zakari Maina. Hi Mike and Derito Gaidia, Honorable Charles Manyui and Honorable Maura and Mheshimiwa Oshi Oge etako pato kamari Mubuga wa Laikipia West. Ni gura Jubilee etige kuhodhia odhie kwa Raila Odinga todo no gukoro athieta kufanga uria eguthukia economy. In fact nyambiririe kuga Uhuru ni arathukia uchumi. Asante sana David Kimingi Kioya kaga Jega na Derito muri ado avata. Asante sana David. Muturire wa ado a Kenya thasi ya gai irotura ire igoro ryanyu. Thegio muno ngeithia ageni acio na muno honabo Mwaura daneneha
Geda dane na hagenda kuhana take etago David Kimingi Kioi. Peter Kimani hai Kimuri, hawa watu wa NASA wako na mambo, ningeuliza watu wa Jubilee msilale. Sami mwene Nairobi watho ugete githurano no muhaka gekeke in every constituency kana every polling station dagoreti tukotio ni undu gwiciria twagirwo no kurora ringi kana metororete kiuria gitu tukoria atiriri according to katiba yugaga atiriri ati ithurano no nginya ciekeke constituency ciothe cia Kenya kungikinya handu gutuike ati constituency ciganona andu ni marega gukorwo na ithurano kou kungithia atia kuritana na wao twabe tuge githurano gwikwo ni kuga atia IBC ehirwo orders ni igoti ikithie githurano uria kiagirwo ni gwikwo kuria kiagirirwo ni gwikwo na wira wa IBC ni gutwara maratathi na gukorwo na aruti a wira IBC na gukorwo na kiria giothe kiagirwo ni kuhuthika ko ni KIMS na indo ciothe ikorwo thiini wa polling station kungiaga guka mundu tikuga githurano gitinekwo returns no iguthondekwo gutuika kundu guku gutire mundu ukirio no umwe na gutire mundu ahurirwo kuro ne imwe kiuria haha ni atiriri badakika no foundation ya riri yoho kigiria gia andu guka niki tondu riu no makiagire guka kana maratathi mage gukinya kundu ku kugituika mundu ni haro arutari na yatuika haro ya arutwo na nona andu makianira guku makiugaga ati gutige kwa githurano ri Chebukati ena thiko mugwanja kuma githurano kiarikia gwikwo kwanirira maumirira ma githurano na watho rakiuga no gweterera kinya results ciothe ikorwo ni ciikite atia no gugikorwo ndu agitumi giki kana kiria kingi Chebukati no mwaka kanirira maumirira ma githurano mundu ria agitengera igoti-ini akone ni mundu agukena Mike tuke no atengera igoti-ini ground yaku yakorwo githurano kuna gutiekire atia na hau ni horo wa evidence yuka niki kiagirie githurano gikwo kundu kuriku kundu ku na igoti ona ryo tiri iraikara Sudan kana bururi ungi nirona maundu maria marerwo gugituika na ndirarigwo ni mundu uri kucio gigiria ballot ikinya polling station ni no nyende kunyonia mundu ucio we mwana wa mungithaniro kana kuria kungi ati ungiruta ngui kinya polling station ni tuike ati matiriti na kinya ni ucio mundu na ni no nyende kumuone ati agathane na thirikari iri heto rukariga no function ya wikithia ithurano ni ya national government na borithi na maundu macio mothe mena national government kugo wira wa IBC ni gatwarirwo maratathi na ni magakinya issue ni ngoire ingi koso around hau na mawatho meho makuna ni uro dilagi na mahitia makonainie no horo shopino code yeho maundu mahitia ma githurano marioho kugituika na gwakinya hau na IBC for one reason or the other polling station imwe tekiro na timahitia ma IBC ni ura gwakihanire ri riu interpretation ya igoti auria rigatua ri gwitu obviously no gikorwo no ararora na evidence ni onania ni haro yagire gukuna ni kuhariririo ni ndu ari muhariririe na ni kuiginya kuri andu manyitetwo ri kiuria ni riri resources ya polling station iyo ri no itume githurano gituike ni giacenjia fundamentally no giraci ugo gwiciria that is the issue no IBC ndigia utangatha githurano tondu ni muoraga na hau itura riu riothe mwatuika gutiri mundu thire gutwi matiriti na kinya tondu wa haro ya murehire no tukiugaga uguo tumenye thirikari yeho na thirikari ne ka make sure IBC ne yakithia githurano toria ichanjitwo ni eritwo ni igoti ikithia githurano atiriri tukurihe woneka ugitetera muno ati thirikari hona ne karugamerera ni ati egekete kire hindi ya githurano kia mweri 8 na riri thiko ici mugwanja ri Chebukati ne kahota gucihuthira uria kwagireire gutikagea na mahitia ta maria mekekire hindi wenge makireka muturia wa kiria atiriri mariru ne grounds iriko ige wate githurano giki kia mweri 26 rege ino Supreme Court agakorwo kwina mundu ugathi dito ni maundu maria ma Supreme Court yaugire riria NASA yatwarire ciro wayo igoti-ri he maundu NASA ya igoti yaugire na rigitua of course ona ndathoma judgment icio tondu ni thomete majority na minority judgment ciothe ngathoma page icio ciothe he maundu ona yo ukuregana namo ma Supreme Court tando undu umwe igoti ria yaugire ni horo wa form icio raigua kiuga
in fact the form that 4A na that 4B cikoto she is famous for uri oginya mwana munini ni aramenya form that 4A ni arolia ndio ka hotel gete to that 4 na gugu nyadarwa kede to that 4A ka hotel kinyo na kito ino form that 4A that was one of the area igoti de ugire ati sitia holi to muhuri na kwandikwo henya mushitagwo handing over notes na receiving notes returning officer 70 ndigode ugatiriri shire ciokire by the way ginya Supreme Court rira maugire ati he form shita urito muhuri na she na mahitia Njoki Ndung'u jaji Njoki Ndung'u na minority judgment actually the reform issue one by one now ile sharekaniye in fact Njoki Ndung'u thini wa judgment yaugire uti form onemwe ya na mahitia na gukiriga atiriri jaji yange amaragari mari majority kai marorire form iriko tandu maugire she na mahitia na nikironire ginya mundu etagwo registrar chief registrar Nyaikai I think madam Nyaikai the investigation ni anti corruption arori atiriri kai wanegerire majaji form iriko tandu jokira uga form cio thia cithoma cije na mahitia ni arorio ni anti corruption yatiriri kai form ici wanegerire Maraga Justice Maraga niguo atuete form itia sign ni iriko nwanyita na kwina ngayukano thini wa Law Society of Kenya muno wakiri na ndi wakiri kwina ngayukano tandu mundu gwitwo the president wa Law Society of Kenya arauga ati registrar wa Supreme Court ndagi ukurio ciuria icio no na nita wakiri in fact ndamwandikire marwa ndamwandikire marwa nani ndamuria we eta wakiri ndamuria we ri urenda kuga mundu agikorwo ni araekwirwe na mahitia ndagi guthuthurio you get na hena kindu gikumira riu laini yo ningi irajia so form ici nikio kiuria kimwe kegukoro irima possible lacuna urenda kuga ati it was humanly possible Njoki Ndung'u guthii through form ngiri 40 in fact auga thiko 21 ri na meaginya ni mari arutia wira ririkana nyamo yo registrar wa Supreme Court maheirwo tukumwe merirwo hwaine thaa 11 mathi marore form icio na mahe report muthenya uyu ngirucini nwanyita we ni possible ngiri 40 registrar korona ngiri 40 utukumwe na guti gukoma na mare report yari tayari report yo yari tayari na yari henda kaundu kariho na nikorona na nie over na bavu president arauga ati undu ni ukwenda uwa wacokerwo niyo na nike binafsi hena ciuria itaina haja itahota gukorwo ndina haja ya maundu maria mekikire hau uguo manyita so for mwisho ri kiu nikio kiuria kimwe na nikorona igo kure kiria sheria yetu acenjia twenda ku address ili mari wanyita because that is a possible issue. The second issue ni kugigari tuikie kurari gucoke guigwe nyamu ici ciretwo sava ndiroragio handu karabandira ari kuria Laikipia ngorio sava icio ni ndwi tandu mami na mutumia wa ground na muthuri o matio yo horo wa sava matio yo horo wa password matio yo horo wa computer moine mokirire dina acara yo tuko hwaine rucine na oi karatathi karia kaihuririo nwanyita ndukurathi watu ikatiriri sheria ici turacenjia ni cirageria kurehe utheri kaundu-ini kau ati mutumia ndaikirie kura no aikia kura ri uria ciatumirwo ni kwagire thina wa computer atoy sheria ici ni rauga kungikagia thina wa electronic transmission computer na password na ndui tucokeire feini tutare turore atiriri mutumia wa karabari kana wa Nyahururu kana wa Saramari actually ni ati agwire nwanyita ene gututie gucokio square zero ni password kana computer kana server nyamu waji kwa toy nwanyita but on a big scale ni ngoda kugatiriri tatuherie hanini Uhuru kado na tuherie Raila kado tuyurie bururi hari uri tando thaici ndathiuruka gwitu constituency itu ya Laikipia West na Laikipia furi uguo na tari kurugama biashara itiroka wega atari macioga Kenya handu ha gwiciria ciana citu meciitwe kuona thitima atia kana maparaparari tau ni twa wikiro ni twa hetukia budget supplementary budget
Mheshimiwa Mwaura ni oi supplementary budget hiyo ri IEBC raheo bilioni 10 kana makiria bia icio ti handu ciari ciratinio bara ciratinio mai ciratinio cukuru ciratinio thibitari tugacicokia githurano bururi uyu ri mwaragira UNDP ni kina rutene kurugamirira eti UNDP bururi uyu ri no me bururi uyu kai tuli athini atia no twote kwirira maundu ningi UNDP ro katau na nikio naga na se kiuga ati marenda UN riu ni onjira tutienda andu ati athungu moke marugamire githurano gwitu ndu tuli andu airu na tuli no hodi in fact athungu ya ambassador na tiorure marokire marajia utwira athungu atuorio haha uhoro wa yes turamajire ukama atwira ati ni kuri best practice international best practice egegurie mabũrũri manatu macokete githurano thiini wa Kenya wathi Ngeretha guti gwacokerwo ni marauga best practice kuma macoka githurano America marauga international best practice toria America miaka yo magana America ni kuri gwacokerwo githurano France ati best practice kuma Kenya by the way ido ni ido to wekondo mabũrũri maria mangi magekaga ati tubombe ndio thome koga kwirwo ati best practice ri ni gutuhinyiriria nanyita you see that is the point 2 point igirikia ni ati hinya tweheretie uhuru tweheretie Raila ri tani tucoke kwi Wanjiku 40 million Kenyans marugamite oguo marona mithako igithako na Raila na Uhuru na Mheshimiwa Mwaura na Mariro muthako wa andu political class tuyoria tiriri Wanjiku no ngia tumugucie tumurehe metha-ini ya uhoro uyu na njira imwe ya kurehe Wanjiku metha-ini ino ni kumuhe chance aige Uhuru kado Mwaura kado Mariro kado atue no kwenda mutongorie bururi uyu moving forward ndeto yo mweri 26 ni kweheria Raila ndeto-ini ino tweherie Uhuru ndeto-ini ino ni turehe Wanjiku gatagati na tumuria tiriri Wanjiku bururi uyu ngenda utongorio no muthenya ucio mweri 26 no ngeheria opportunity ya Wanjiku gutua matua macio mweri 26 no ahitiria Wanjiku tando Wanjiku ni munogu she is actually tired no inegene riri siasa na riria na sera uga ati ndigathi githurano mweri 26 ndirahitiria Uhuru kana Raila irahitiria Wanjiku tando Wanjiku etereirio arenda chance yo ya gutua matua niguo ndeto eno ethire maundu mo mathire tucokerere uhoro wa barabara wa mai wa thibitari wa cukuru tirire tukitiriha todo ndero nojo kenya twaje gutiriha niturona ngithumo ria kohana ciuria nyingi taru iria cirorio haha thiini wa andu aria maratutumira ciuria maroria kari okuo wikoragwo niguo na ni urona ningi muno aria maubirite muthenya wa muthi na riu ugacoka ukorania tiriri biacara egukinya haneha taru gavana wa Githumo agirwo riu nigukira auge uhoro no agirwo ni guthira tondu Monday nyingi Wednesday mari okuo na Friday ni kumanisha makuruta wira thiku igire wiki thiku ici ingi ciothe ni mirurungano ukiariria mundu wititwo Wanjiku no kirehe kindu gititwo mwihoko tondu otoria Mheshimiwa Patrick ekuga ati ukuhana ta kwina kieha no andu mamenye ati kwina mwihoko wa mbere ndiraiguira kieha muno mundu gwitwa Anyang' Nyong'o tondu niwe gavana wa Githumo na ndemwirire ni ucio niwe wanimentire politically koguo ti mundu ndari uhoro wa kioro uguo ni mundu tukioaine na nie ni njui ti ati ni uria ngienda tondu we yari mathugunda manene muno ma uthii wa na mbere na nikio acanjie giti kia gavana no gavana maikwa korwo tari ka president kanini riu kabururi gake ga Githumo ni kori gwaka turakiona na andu aria maraturia mbica matigutunia tairi imwe kihia mundu ageciria ni bururi wothe ureka atia urahia to niguo gukihana ungirora wega muno ri Raila aronekana ena majaji maiganona na andu a kabira yake nie ni njaragia uhoro cararuku nio mareka atia mara demonstrate ona guku kuria kuhura naguo no kuria makiri ingi sorry kugo uguo no niguo kuri na kenjugi ati mundu tari kindu ri ni guthia guthukia kia mundu uri ungi he has nothing to lose koguo
andu acio ri maririkane wega atiriri ati onao ene nĩ megũkinya handũ tarĩu mbara ya 2007 yatigire kũrũo tondũ nĩ magire na ng'aragu makĩaga kũrĩa irio tondũ kũrĩa irio mĩgũnda itirakinyĩra andũ arĩa maragũra na vice versa tondũ mũndũ wa mũgũnda akĩnĩa kwenda thoko ya kwendia irio koguo ti atĩ tũkĩrwo ũguo wothe tũririkanage wega mũno atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ Michael ti atĩ gũgatuĩka andũ amwe nĩo magateithĩka ona ithuĩ tũrĩ ambunge haha twĩna Patrick haha na mũnyui ndũkanae kuga atĩ nĩ wacindirwo tondũ twaria nawe ndigũcia nĩ wacindirwo nĩ ũru kwaragia ũrĩa gũtarĩ nĩ kweherera wehereire andũ magĩkũririkane tondũ andũ no maragĩkũra nayo kĩrĩa mwĩthĩ njuge atĩrĩrĩ ona niĩ rũirũ ndingiuga kũratigana twanaria ũhoro ũcio no harĩ ona kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ atĩ tutikae kuona atiriri ta bururi uyu wi andu angi memo entitled ati Raila agwathana kakorwo thirikari nĩ gutiri undu ngithie na mbere riu Mariu nĩ gukwira tondu thiini wa house leadership mbeca cia mbunge ira proposal thiini wa budget ino supplementary ya go finance githurano giki itinio nĩ kuga atĩ ona mbunge ndĩgũkorwo ina mbeca Supreme Court ona nĩra proposal itinirio mbia ko gutire mũndũ ũtegũcaba nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tondũ wewe na kabici ya sara gaku rĩ ona ũkora kĩendaga hihi ũkorwo ũkĩona mbeca nĩgetha wonjorithie rĩ ũkĩonjorithia ku ko ithuothe nĩ tũracaba matutikahenania atĩ gũtirĩ na crisis nĩ mahendi kwaragia ũguo no rĩu rĩ kĩũria kĩnene tũkwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ na nĩho ngũcokerera endgame ya Raila nĩ nuthu mũgate kana thirikari ngĩrĩ ũguo nĩguo ĩthaitha nuthu mũgate kana eherie Uhuru na tondũ nĩ ndai na namba rĩ nĩ kũnyita gatrice karĩa kũnyita ithuĩ na ithuĩ rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũcea thirikari na Raila nwanyita kana twĩrĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ tondũ ithuĩ tũrakĩhũrwo twari ũhoro wa menye nĩ ngwaria ũguo ndiĩ tigara rĩ nĩ twĩrĩ kũ make sure nĩ twanina mũndũ ũyũ piũ eherere gĩũthi-inĩ gĩkĩ nĩgetha Uhuru athane ena thayo kĩrĩa twekire mahĩtia na nĩ wega ku accept na kũnina politically titi atĩ kũraga mũndũ aca niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ kĩrĩa no ugira mũhono ĩbio ona no rĩrĩ kũraga andũ ti ũguo no rĩrĩ no ngũririkana ibuku rĩa 1 Samuel chapter 15 hau ũguo atĩ Saũlũ rĩrĩa erirwo athiĩ anine mũthamaki wa kuria athire twathi ndamunira okire nake na Samueli niona ndiro ni hindi rathomio ndiramenya Samueli no amuragirie ko Ngai rimwe ni enda kweheria andu na njira iria ciagiriire nigetha weherie gitango na giconoko kia bururi iyo ni Bible tinye njugite no njuge atiriri no tikuga ati mundu oragwo ndiraigwo horo wa Bible ria yugite na no thiwe ithomere 1 Samuel chapter 15 verse 17 to ndiramuthia njoke njuge atiriri uhoro wigie mawatho maya turehete bunge no mwaka mahitukio twari uhoro wa tondu matari hau mundu gwĩtũra ira aka make sure ni haragania githurano kiriku giki riu tutigeikara ati tumwetereire muno ati atuthukirie na mundu uraruta biashara yake please ni gwenda kumuthaitha tiga kwa guthie wira tondu ona kungigathuka rucio ri mukoigaga yubukana ki na kiriemeretie thii na mbere na kuonjori tondu guo murathi mukionjorithagia no gumũronania evidence ati bũrũri no thii na mbere tondu maandamano mayo no ngimarora wega ri ti andu aingĩ tarĩu Mandela twiki niĩ ndahĩtũkĩire harĩa anniversary tower ona ndũngĩamenyire kana nĩ kwarĩ na kĩ maandamano no warora TV-inĩ citũ ũgakora hena kauna in fact Michael Gwire mwina ndiritu nĩ tũkwenda ithuĩ tũrore Patrick ũhoro wa live coverage cireko tondu warora incitement ile roka ireko ni Raila na press conference yake live coverage teno ri ikagagia bũrũri nĩ tũkwenda tarĩu 2013 kĩrĩa gĩatũhonokirie nĩ tondũ nĩ wonire media stations ciarĩ na maũndũ macio magũtengerera gwĩka atĩa atĩ nginya ũrona nginya reporter akiripoti nĩ tarĩ ũhoro araheana ta mũndũ wa NASA kwenda kibidera rĩ handũ mũndũ ara nginya tũramugĩrĩte mwaraihe we you need to be objective na because social media nĩ ciokire rĩu we nĩ ũkuoneka we neutral tũrĩa mũkorwo mwĩ neutral haha na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũcio araiga ta ndĩ twarĩ wa NASA nĩ maheni nĩ ũkorwo wĩ objective rĩ twathiĩ social media-inĩ yaku nĩ tũrona ũrĩa ũreciria niĩ ngũkwĩhoka ona mũtagĩthondekire mawatho na ngwĩciria hihi Patrick nĩ megũthondeka thĩinĩ wa social media tondũ rĩu ũngĩrora Michael na no tũmere ha social media hana ta unegerete ndugu mushinga muno akurume no kĩ ũrĩa gwĩka na ndai na mũndũ ũkũmũria tondu ehithĩte na kamĩtĩ macokire kũiga hau ihana tarĩ kĩigo gĩtagwo NCIC ya Kaparo na commissioners ukona Michael maũndũ marĩa harona tieno maandamano hathi tonya thimũ-inĩ no wone ndeto igathiĩ na mbere thĩinĩ wa thimũ ici rĩu tina mawatho mũndũ witũ atĩ mũndũ no akurume ũrĩa gĩkũruma
ndagwite ure gwita educator we bithi kira tukite ithuta na siasa ri irumi necio iria neta irio cia mugendi no WhatsApp groups na group cia kiri inyo mukoragwo ate muigite T9 atwakota muteti wetagwo Mwaura na T9 cia kekenda maruaga na ngania era T9 cia K10 aina WhatsApp group imodo ciho ndia metogo deliberate ati we muteti ukaiga ndoiga nona hare ni akuruma njenga ni akuruma ngania we na ukarite haha ukamuhurira ni ukuona uria ngugwika na nima ukona irumire irarumo ti mundu ucio urarumana no aruma thini wa behalf ya Mwaura mugwika ate thini wa mbunge reke tuge atiriri watho thondekanago no kurigana uria andu mathiete maundu mathiete sorry ndekiragi ukire hindi na gucenjia gatiba mukiongerere ngwiciria ni undu tukwenda gwiciria muongerere an item tondu watho maundu macio ni twageretie nginya ria twekire uhoro wa electronic evidence tugicenjia communication act na inyuĩ nĩ mwatũhũrire mũno andũ a media ukiuga nĩ tũrega atia social media nĩ ĩkoretwo it's like ungovernable nona tondu ra fake news irakorwo ciĩho na ipina ki hau hena handũ hekwenda hacenjio tondu ona ũngĩrora incitement iria ĩkuo kaingĩ maũndũ marĩa mekuo nginya maroka mainstream media maranjĩrĩria na social media ko nĩ ngwenda gwĩtĩkania hamwe nawe na njuge atĩrĩ nĩma nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna tũtina ni tũu rĩrĩa tũreka atĩa tũrenda gũcinda mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ rĩu thikũ ici kĩndũ kĩrĩa kĩracerwo mũno na no gũcevere budget ya campaign nĩ propaganda nona rĩu no makĩria ya ũguo nĩ akuga atĩrĩrĩ siasa citũ nĩ cikurũkĩte kĩwango gĩa thĩ mũno solo atĩrĩ andũ arĩa maratũgĩrio nĩ arĩa mareta na mĩrua acio rĩu nĩo maronekana koragwo mwĩkũthitha mũhũrage nĩo maronekana mana mũkenaga mũkĩhithaga nginya andũ arĩa tũkorwo twĩna gĩtĩo kĩho kĩa mũthemba tũkoneka rĩu ta tũkĩgĩte siasa-inĩ nĩ ũndũ ũgima ũyũ nona rĩu nĩ ithuĩ tũkwenda tũrore atĩrĩrĩ nĩ andũ nĩ character ya mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩyo ĩrareflect kũrĩ atongoria kanĩkĩ tondũ nĩma tũngĩthiĩ nawe rarĩ harĩ ũguo maũndũ marĩa ngwaria machafu nĩguo ngugĩrĩrio na rũciũ njĩtwo njamba ya rũrĩrĩ ngũgĩkĩaga gwĩka ũguo nĩkĩrĩa ndĩrakĩenda kura nginya nĩ mũhonoku rĩu rĩ nĩguo kũringana na ũrĩa kũinterpret maũndũ marĩa nguga nenda tũtirĩra mũndũ gwĩtwo wakiri Sharuthi na mũndũ wathekire mũno gwĩcĩte Sharuthi mũthenya ũngĩ nĩguo nĩrĩa gĩkũyũ rĩu Sharuthi kwa njĩra Sharuthi tũkĩarĩria mũndũ gwĩtwo Wanjikũ mũtwĩroreri ũrĩa ũrerorera Kĩmũrĩ thaa ici tondũ andũ aingĩ marauga atĩ gũtirĩ mbeca bũrũri ũhana ta wĩna itu rĩho rĩtiraura rĩtirehera kwĩna itu rĩa kĩeha rĩrarigithania gũgũcoka gũikare atĩa na andũ maroria kũrĩ ona gĩthurano kweli gĩthurano nĩgĩgũkorwo kuo kĩrĩa kĩngĩgiria gĩthurano gĩkorwo kuo no Raila aigire ndarenda gĩthurano na andĩkĩre IEBC aigire ndarenda gĩthurano na katiba na watho ĩraiga kumanagia na hau no president wa declare na atuĩka president tutegwĩka gĩthurano tutani gwĩka gĩthurano gĩthurano mweri 26 ndirona IEBC tegĩcenjia mũthenya ũcio na IEBC andũ matara notice mũtaratara wa kinya maratathi na kĩrĩa ũrathiĩ na mbere tondũ andũ arĩa mangĩtumakia magĩkorwo matiraruta wĩra wao nĩ IEBC tondũ nĩo magekithia gĩthurano nĩ ta wĩ mũrutwo we ũgathiĩ gwĩka exam no agĩkorwo exam nĩ setetwo na mũndũ wa supervise tayari na maratathi ma gĩthurano maraharĩrio we exam yaku no ũgathiĩ gwĩka atĩa andũ aitũ mũtigacokio na thutha nĩ mũndũ ũrauga gũtigakorwo gĩthurano andũ nĩ meka campaign na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria andũ arĩa mathamĩtio nĩ candidates amwe magatuĩka makavotera kũndũ kũngĩ ta Laikipia ngwĩcio na kũrĩa andũ maimire Kiambu magũka kũvotera Laikipia andũ makiuma Murang'a moke Nairobi andũ makiuma Kiambu moke Nairobi na vice versa kuringana na candidate ũrĩa rũgamĩte acio nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ kura icio tũraiga itiaumĩrire rĩu no ũkorwo kwĩ worse tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa wacindanaga gĩtĩ kĩu nĩ eherire kana na gĩcinda akĩaga motivation twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩfocus na kura tumenye bunge itu nĩ aruta wĩra mwega Emase Kundos bunge both houses National Assembly and Senate na turakena muno we are very proud of you tondu mũrahotire ku rise up to the occasion katiga nĩ inyuĩ crisis ĩno nĩ ĩngĩathiĩ na mbere ĩgĩtũhũraga araia menye atĩ bunge na macagũri nĩ mararuta wĩra mwega ona marĩ wageni ũguo aingĩ mũno ao na mamenye wĩra ũcio ũkĩrutwo ukagĩrithio no ũgũrwo na ũgoci mũnene mũno rĩrĩa mũkaimĩra andũ othe tũhũrĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta kura nĩguo tũconorithie andũ aya mũndũ tũngĩmũcindana kura milioni 3 ũguo Mwaura arauga kũmũnina gĩsiasa gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kura iria igatuĩka cianĩrĩrwo nĩ Chebukati kana chairman ũrĩa ũgakorwo arĩho Chebukati angĩkorwo hihi nĩ akĩresign tondũ gũtuĩkaga ona mũndũ tarakua nĩekaga atĩ nĩathiaga ũgeni
kura ciumire andu maumire tubange mutaratara witu campaign irera kone bunge tumatogoretie we are very proud na Wanjikũ hari natie kuinaina ogwo muheshimu ugareke tuthie na mbere na kuruta wira biashara tutie kuhinga biashara for whatever reason na thirikari ikiruta wira tondu na Githumo no andu na marenda kuruta biashara uri mundu tarenda gutindana manage macio mundu wothe wina ihiga mundu wothe wina ruhiu mundu wothe wina mutio mono na makuite ugithoma article 37 irauga demonstration picketing na petition ni jitekerie no demonstration icio weke na thayo no tari na kana unarmed kana take na kindu ungegera mundu ngero nakio koguo mundu akuite ihiga ucio ti demonstration area itikiritio no watho mago no gukoma kieheria street as we speak ona ndio makinyete hau ni undu waki au makinyete thaici. Asante ndona ne makinya kule Githumo no makinya gate ni ya IBC tukuite mahiga tukoroto ogwo turona ni makinya gate ni ya IBC icio ni bisa cia kuma kule Githumo nituko tukimenya uria kurathie na mbere kumanagia na hau. Mheshimiwa Patrick ukiandiria Wanjikũ kiugo giaku kia hope mwihoko na ukiaragia nakio mwire hii gwegithurano mweri 26 tunikio kiuria kiria kirorio muno otwekugite haria mbere riu nyamu ino yetagwo irreducible minimum riu irreducible minimum cia NASA cigo kando icio 12 irreducible minimum ya Jubilee agone kuri igo kando riu tuthi kwi irreducible minimum ya Wanjikũ niki Wanjikũ ni enda mai ti negene Wanjikũ ni enda barabara ti negene Wanjikũ ena mwana ureka kigeranio na ni arahoya mwana ucio hetuke niguo January agatwa mwana cukuru Wanjikũ ni arehoya ati ena kagombe gake muci gatika iwotuko macio ni irreducible minimum ya Wanjikũ na Wanjikũ uyu ri ni anogetio ni inegene ria siasa ihinda inene twikite siasa kwi mwaka mugima ri twika mweri wa kanana tukiro tucokere Wanjikũ eteire mweri 26 atue cioi nyine ngwiciria kiria twagirwo kuruirira muno ta wana siasa ta bunge ta tongoria ni muthenya uyu 26 niguo muthenya wa 26 wakinya Wanjikũ umeja athie guthurana atue matua maya niguo hote kunyihia temperature ici na ithuĩ ta tongoria ni twagirwo kuruirira muthenya ucio muno wa 26 as a irreducible minimum ya Wanjikũ niguo thiekie kura tungimugitiria tungihitia tukorwo tutari na muthenya ucio wa 26 tukorwo tiri tukuhitiria ni Wanjikũ ucio tukorwo tukimuhitiria tando niakoetereire and ithuĩ ta bunge na ithuĩ kiria campaign citu tweka kawaida Laikipia niguo ndiraumire every on weekend ino twiku tukiuria wa andwa aria matanaikia kura ta gwitu uru ni onire kura ngiri 90 airakio na ngiri 2 na 300 no aria mataumirie thiini wa constituency ya Laikipia West ni ngiri 18 acio nio twaruirira maumire mweri 26 wanyita na ithuĩ twoka guku bunge sheria ni ikuhetuka as a matter of fact rucio twi bunge kamiti ni thondekete report yake twi bunge na ni no hoetu hoe NASA abunge ake moke bunge twariririe twi bunge budget citu tukuhetukia sheria icio tukuhetukia na tutirahetukiria Uhuru na tutirahetukiria Raila ni bururi turahetukiria bururi. Asante turekeria hau tukauga ni ngatho muno narua muno tondu wa thori hana SMS haiki muri muheshi wa Laikipia okage kaige watuika tugwetaga kaige he can blend well with Team Kimori smart politics from all of you. Hi, salams to you all. I'm enjoying the eye-opening discussion. Please can Wakili let us know how the Maraga ruling helped NASA Wagare from Mombasa hii neto wetaorege otwade video hi Kimori Vururi no mahoya gai aigwetha nerecho kuma emba ne ingi muno. Then you can, Maura, please tell them that Kenyans don't sell half bread. While Hakimore to hoere furibi to mono waja kuma adriva ni Kenya mutikama kionio do ona umwe gai witu ni mwe hokeku na niwege tumikia mayamo the uria wafata nogu dhadha ya gai aloga me na furibi witu oge na dhayo
Monenki Mori to recover from Mombasa, the fundamental question regarding the dual security from NASA principle that was brushed away. It's a fundamental question that I see being canvassed before the courts in a petition soon under the guise of process not being free and fair to all candidates. Thank you muno kule nyinyi wothe. Oni Kimore say hi to my MP Honorable Marido. Hi Kimore, you people are doing a good job. Asante sana. Waboi Laikipia West. Hi Noro Gotea MP wa Laikipia. Asante sana. Thank you very much. Tulekili how? Gotetia Karo Wimboro wa Kenya wa Juriani. Wakionekana wega ni gucererwo tucereirwo muno na tukoda kwira mutanathi tukoda kumwira ati ona mukihara hara gakura Kenya yothe tuthu Nyeri Kiambu twagweta 10 counties makiria makura milioni 1 matemeria gwikia kura umothe twegethongori Ruiru na Githurai na mutige kugera miugithi kuria muturaga miugithi twambirie 2005 mutuke creative wani kwaja ni kura ngiri 187 ni twa ma town hall meeting na kumeria tulikiria tumana mbunge wa Laikipia mheshimiwa Patrick Marido tumana wakiri Charles Munyui kama na senator Muthuri ti Isaac Mwaura atwatwa tutuke strategic enegwo ko tuna professor kumatha ida tunani tukinyatha thita cia utuku kuria kera na ngaya gitu heinya hena mundu anjiria te hinya ucio nonga wabo atire reketo thie ne gatho nyingi muno na twacokia gatho kuri inyinyi wothe mutwandikagira mugatwirorera inyinyi wothe ona angi matiandikaga no makoragwo mena ithe muno thiini wa Kimuri thengio muno tukumutiga na kiugo kia mwathani Thessalonike wa mbere kuma chapter 5 verse 16 kauga atiriri ati kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria na kio kirikano gathi na mbere kuga atiriri na mucokagie ngatho maundu-ini mothe uguo niguo Ngai ekwenda kuma kuri inyue aria mwetheinie wa Jesu Kristo. Ndizitagwo Michael Jenga utidie thayo mwongerere magokumia na ke Jehova Ngai amurathime. Asante.